Gikundi gĩkĩ kĩa Onjoria kuma thoko itanyihĩire 30 kaunti-inĩ ya Nairobi kiugĩte nĩ kĩrarakĩtwo nĩ mendekithia ma watho mwerũ wa igoti kaunti-inĩ ĩno, makiuga mationete umithio wa igoti rĩrĩa makoretwo makĩruta. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ thoko gũtirĩ service tũheagwo nĩ kanjũ. Tũrĩhaga ngandi, tũkarĩha workers aitũ, tũkarĩha hati arĩa marahata, tũkarĩha kĩoro kĩu kwanza nĩkĩo gĩtũmaga tũmanĩji thoko, na rĩu kĩoro kĩu nĩkĩo ndĩraigua nĩ mariendaga 20 mweri. When you want to increase, rents and the other revenues for us to pay, you must be able to create an enabling environment for traders. Mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ya Nairobi makiuga nĩ wagĩte kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩa endia a mĩarĩro marĩtwarithagia na mbere biacara ciao mategũthiĩka ene matuka na ibanda, makiuga marenderia nginya mĩromo-inĩ ya ndũnyũ na nduka ciao, ũndũ ũrĩa ũramararakia kuona onio marutaga igoti rĩnene. Tarĩu nĩ ũrona kũrĩa gwĩtwo Kangundo Road. It is a very new market and a modern one. Andũ othe rĩ mathire kwenderia nja. Arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa stores rĩ nĩ gũkua makuĩte tondũ wa rĩrĩ biacara icio nĩ cieka atĩa, andũ othe maragũrĩra harĩa nja. Arĩa nao mekũrĩa thĩinĩ rĩ nĩo mongereirwo license, makongererwo kĩoro ta kĩu, magacoka o hĩndĩ ĩyo kũrĩ na andũ wĩra mararĩha. Na at the end of the day marĩhaga icio ciringi 50, na ithuĩ tũkũrĩha license, tũrĩhe rent mũico wa mweri, tũrĩhe maĩ, tũrĩhe thitima, tũrĩhe everything. No matetetie mendekithia ma watho mwerũ wa igoti kaunti-inĩ ĩno, makiuga matioririo mawoni mao, na ũguo icunjĩ nyingĩ nĩ cia kũmahinyĩrĩria. Taxes, license, fire, ciothe igakorwo nĩ double taxing. Ũgakora kĩndũ kĩrĩa twarĩhaga mĩaka ta 10 gĩ kĩndũ kĩmwe rĩu gĩtuĩkĩte nĩ gĩa kũrĩhwo maita merĩ kana maita matatũ, ciongereirwo ũguo ũrona. Kaunti ya Nairobi ĩrĩ na itanya rĩa kũngania igoti rĩa bilioni 19.9 gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ona gũtuĩka ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ugĩte mendekithia merũ ma magoti marongoreirio kũgacĩrithia motungata, onjoria aingĩ nĩ mekĩrĩire nganja ũhoro ũyũ, makiuga matikoretwo makĩamũkĩra motungata ta ũrĩa kwagĩrĩire na kaingĩ macokaga mĩhuko yao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.